and I'll be leading the... Nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kigina ĩrĩa ũmũthĩ thire na mbere na cikaro ciayo cia kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa kigina wa mwaka wa 2023. To present our views. Ataramu kuma ikundi cia ataria mathabu nĩ monekanire kũnyitirĩra mũrugamo wao wa kũregana na mũtaratara ũyũ, makiuga nĩ mũrigo mũkĩrũku kũrĩ ya Kenya. Someone is selling cement will be buying from Baburi cement 1 bag. They started cement at 670 shilling and selling at 700 shilling, so 30 shilling. If you look at that shilling, the margin of 30 from 670 is a very small percentage. Now you are telling that person to pay 3% as tax. Kũringana na Kameme wino kuma rũhonge rwa maũndũ makoniĩ ũtonga wa bũrũri rwa IEA, kuongererwo kwa magoti harĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara ya makĩria ya ciringi 500 harĩ o mweri ti kĩhonia rĩu kwamĩa kĩũria njĩra itiganĩte ihũthĩke kwamba kũingĩria Kenya makĩria itari-inĩ rĩa ũrĩhi wa magoti. Sometimes when taxes become too onerous, I think farms close, and it has very, very, very severe effects on families and farms. So do bear that in mind as you talk about this. Ataramu ya maugĩte ahũri biacara nĩ amwe arĩa makĩria gũthinĩkanio kuona mamwe mamendekithia ma watho ũyũ nĩ gũtigĩrĩra ahũri biacara na kambuni nĩ ciarĩha igoti rĩrĩa rĩũĩkaine ta withholding tax na ihinda rĩa mathaa 24. Here it is not possible. So what will happen is that some of these businesses just close. Don't feel like raising this VAT rate at a time when forex is increasing, the economy is battered, the employment rates are falling, will help in spurring anything. Onayo mĩrĩhĩre ya magoti ĩgatanywo kũritũha makĩria kuona thirikari ĩrendekithia kũingĩra ũhũthĩri-inĩ wa mũtambo wa kĩrĩu wa e-Teams mĩeri mĩnini thutha wa ahũri biacara kũhũthĩra makiri ma mbeca kũingĩra mũtambo-inĩ wa Teams. All taxpayers now had migrated to Teams. So a few months down the line, we have now neglected Teams and we are going to e-Teams. I don't think this is a good use of taxpayer resources. If I'm just to give an example of our client Safaricom, they spent about 30 million and we are telling them, forget about that 30 million that you spent, that Teams is not working. Now we are going to bring in a new system called e-Teams. Igoti rĩendekithia rĩa nyũmba narĩo rĩkoneka gũkorwo rĩkĩregano na rĩkaimana kuona igoti rĩrĩ rĩrĩhagwo nĩ mwandĩkwo na mwandĩkani ũndũ ũyũ kagwetwo kũiga mĩeke ya mawĩra hatĩka-inĩ. Kenya effectively is trying to tackle a growing workforce, and the introduction of such additional costs will only serve to diminish the government's efforts to, curb unemployment, since employers will be overburdened by the increasing cost of employment. Nao onjoria nene iganda matinaga kũruta mawoni mao rĩu makiuga makirie kweherio thoko-inĩ kumana na goro wa indo iria marendia gũkĩringithanio na indo kuma mabũrũri ma nanja iria irĩ na raithi. Our current president was very vocal when campaigning and saying he's going to reduce. So we're just relying on his promises. He said he's going to reduce the price of fuel. So in essence, what you're saying, it is going to have an immediate impact on an economy that is struggling. And that's what I'm saying, can we stagger it probably for the next 1 year? Kiuria kinene gikoneka gukorwo ari uria thirikari ikomatha kigina ya kuiyũrĩrĩria budget ya mwaka wa 2023 na 2024 hatarĩ kũhatĩrĩria arĩhi a magoti. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Muingi.